Mathaga ma rũrĩrĩ ũkĩreherwo nĩ AMG Realtors. AMG Realtors, tuĩka mũigithia mũgĩ. Right. Nĩ twakinya kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Catherine. Haiya, kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru. Madam Catherine. Eh, nĩ kwega mũno. Hĩ, atĩrĩrĩ, rĩu rĩ ndiĩ kana ngwĩka ũũ. Nĩkĩ? Nĩ tondũ wa gĩtĩo. Na nona ndoka ndĩhumbĩte matonyo. Ndona wĩhumbĩte matonyo. Ũhana ta mũndũ ũrenda gũthiĩ gũteng'era. No ndũkandeng'erie mũno. No ndũrakĩnjĩrĩte na niĩ njũke ndĩkĩrĩ na makwa. Ũmũthĩ ti mũthenya wa gũteng'era, Ehe. mahenya tũtingĩhota. Aca. Exactly. All right. Ĩ rĩu rĩ Ehe. nĩ Gaturu wa Njeri, Nĩ Gaturu wa mathaga Njeri. ma rũrĩrĩ, Ĩ. Ithaga TV. Ehe. Tũtikĩrĩ gũkũ, ndaigua haha nĩho ũhurũkaga. Haha nĩho hurũkaga. Namba Haha ĩmwe. nĩtũkaga kũnyua cai. Ehe. Ĩĩ, kana ũgagĩkĩgĩa na kamũcemanio gaku ũngĩgĩkorwo na kamũcemanio. Ĩ. Ĩĩ. Na nĩ twakenya gũkũnyitia, Ehe. no menya mũteng'eri angĩambia gũteng'era, Ĩ. ndũngĩhota kũmũnyita Nĩ kweli. tondũ ahutagia karũrigi mbere. Nĩguo. Karũrigi wanakahutia. Ndanakahutia. Maita Maita matangĩtarĩka. matangĩtarĩka. Hĩni. Na niĩ nĩ ndĩharĩirie ũngĩtũteng'eria rĩ, Ehe. na niĩ interview-inĩ tũteng'ere. Exactly. Nĩguo. Rĩu rĩ, Ehe. igũrũ wa mothe mbere yao na tũtonyete tũgĩthiĩ na thĩiniĩ rĩ, Ehe. ũkĩnyonagia rĩ, tuga tuoka kwa njorua ya mahenya, Catherine Ndereba, igũrũ wa mothe. No twende kũmũmenya marĩtwa make marĩa full. Nĩ njũĩ he rĩtwa tũtanaigua Ehe. kana rĩtwa tũtaiguĩte. Marĩtwa make etagwo Ah, atĩa? niĩ marĩtwa makwa kana rĩtwa rĩakwa in Ĩ, full ĩ. njĩtagwo Wayne Catherine Aha, Nyambura wa ndereba. aha, No ngĩcoka ngĩ drop rĩtwa ndereba officially. aha, Ngĩgĩa na rĩtwa rĩngĩ rĩtagwo Mũhĩa. aha, Ũguo niĩ ndĩ mũtumia wa Mũhĩa. aha. Ĩĩ. Atĩ ũkĩ drop ndereba, ndereba nĩ kuga nĩ rĩa Officially. baba. Ĩĩ, Ah, ndereba nĩ rĩa baba. Hĩ, no amenya ti andũ aingĩ mandropagi rĩtwa. Ũga drop nĩkĩ? No onakorwo no mũkĩnjigua gũkũ Catherine Ndereba, Catherine Ndereba rĩ, Ehe. ndathire na rĩtwa rĩa baba tondũ rĩrĩ, already ona ngĩka ũhiki rĩ, no rĩo rĩamenyekete, ona ndageria gũcenjia rĩtiahotekire gũgĩcenjeka, Ĩ. ngĩkĩ choose gũthiĩ narĩo. Ĩ. Na nginya ona mũthuri wakwa ndakĩrĩ thĩna narĩo. Ĩ, Ĩni. akoragwo e sawa biũ. Ĩni. Rĩu rĩ, Ĩ. Nyambura ĩgũciarĩrwo kũ? Nyambura rĩ, Ehe. Nyambura aciarĩtwo arĩ mwana wa gatatũ wa family ya Mr and Mrs Joseph Ndereba wa Mũgĩ. Ĩ. Itũra-inĩ rĩtagwo rĩa Gatung'ang'a, gĩcagi gĩtagwo gĩa Gatung'ang'a, itũra rĩtagwo rĩa Kanyamwerũ. No rĩu nĩ ũndũ wa ũguo bũrũri ũrathiĩ ũcenjetie ũcenjetie rĩ, Ĩ. rĩu itũra rĩa gwitũ njiguaga rĩgĩtwo Maganjo. Nĩ rĩatigire gwĩtwo Kanyamwerũ. Rĩu nĩ rĩatigire gwĩtwo Kanyamwerũ tondũ nĩ kwagayanirio. Rĩu nĩ kũrĩ na itũra rĩa Kanyamwerũ Ĩ. na nĩ kũrĩ na rĩa Maganjo. Ĩ. Rĩu ithuĩ rĩ, twĩ mwena wa Maganjo. Rĩu kũu nĩkuo gwitũ. Ĩ. Ĩ. Ciana wĩ wa gatatũ, ciana cigana? Na ithuĩ tũciarĩtwo tũrĩ, aciari akwa Ngai nĩ amatanahĩire, Ĩ. akĩmahe ciana 10. Ĩ. Ciana cia tũhĩĩ 5 na ciana cia tũirĩtu 5. Ĩ. Rĩu kati ya ciana icio rĩ, niĩ ndĩ wa gatatũ. Ehe. Ĩ. Nĩ Ona gũtuĩka ũmwe wao rĩ, Ehe. ũmwe witũ nĩ ahurũkire, Ĩ. arĩ wa mĩaka 9, my Ĩ. brother ũrĩa warĩ mũnini. Ĩ. Na no tũkĩgocaga Ngai tondũ nĩ amwendire gũkĩra ũrĩa ithuĩ tũngĩamwendire. Ĩ. Ĩ. Kũrĩa Kanyamwĩra kana itũra rĩrĩ wauga nĩkuo Maganjo. Maganjo rĩ, Ĩ. nĩkuo gũciarĩrwo, ũrererwo na ũthomere Kũu kana nĩkuo nĩkuo ndaciarĩrwo na ndakũrĩra kuo, ndarerwo, ndathiĩ thukuru. Niĩ ndambĩrĩirie thukuru kĩrathi kĩa mbere, niĩ ndiathire nursery school, Aya. gũtiarĩ na time ya gwĩka ũguo. Na kĩrĩa gĩtũmi kĩa gwaga gwĩka ũguo nĩ tondũ niĩ nĩ niĩ ndakoragwo ndĩ babysitter. Nĩ niĩ ndaroraga twana tũtũ tũngĩ twitũ tũnini. Ĩ. No my brother ũrĩa mũkũrũ na my sister acio nĩ magĩire na chance ya gũthiĩ nursery school, Ĩ. no niĩ ndiahotire gũthiĩ. No ũcio ti ũhoro ta atĩ nĩ ndathire kĩrathi kĩa mbere na ndaingĩra kĩrathi kĩa mbere mwaka wa 1979. Nĩ ndathomire Kahĩra-inĩ primary school, kũu nĩkuo twathomera na all of my siblings. Ndagĩcoka ndarĩkia kũu ndathiĩ secondary school ĩtagwo Ngorano. Ngorano. Mwaka wa 1990. 1990. Tondũ ndekire 8 yakwa ya mũico, nĩ ndauga ya mũico tondũ ndacokereire class 8, 8 ya mbere ndekite 88 ngĩaga kũhĩtũka wega, ngĩka 89 ngĩkĩhetũka. No nĩ ũndũ wa ũkunderu wa mbeca rĩ, gũkĩoneka no thiĩ cukuru ĩtagwo wa Ngorano Secondary School handũ ha gũikara mũciĩ. Kuo ndagĩthomeire Ngorano Secondary, ngĩthoma 1990, 91, 92, Na 93 ngĩka form 4. Kaũndũ twathoma ka mwanya gĩthomo-inĩ gĩkĩ, wĩ mwendi gĩthomo mũno. Mũndũ kuma 80 agacokera na atĩ kũmũ convince gũthiĩ day school nĩ hega. Ũguo we wĩ mũthomi kuma tene. Nĩ wendete mabuku. Nĩ ndendete mabuku tiga nĩ harĩa rĩngĩ ũgĩ ũkararagia mũndũ kiasi rĩ. Niĩ cukuru nĩ ndamĩendete. Mona nĩ magĩthomo nĩ wakĩendete. Nĩ ndakĩendete. Ihenya rĩrĩ rĩ, ko kũrĩambĩrĩria rĩ? Ihenya rĩ, ihenya ndambĩrĩirie ndĩ kĩrathi gĩa kana. Class 4. Class 4. Nĩ twateng'eraga mahenya metagwo ma cross country thĩinĩ wa primary school rĩ, nĩ gwateng'eragwo na tamu ya mbere rĩ nĩyo twekaga mathako macio ma mahenya. Tamu ya kerĩ rĩ narĩo tũgathiĩ mathako ma mĩbira. Rĩu niĩ nĩ ndetagĩrĩra mũno ihinda rĩu rĩa mahenya. Tondũ niĩ mũbira ndingĩahotire gũthaka mũno, ndiũĩ. Na rĩu ti ta rĩu ciana nĩ tũgũragĩra mĩbira na kĩ na kĩ, nĩwona at least mũndũ agakorwo na ka know how. Rĩu ũmenye rĩu okorwo nĩ mũbira ũcio wawonera thukuru. Ndũrĩ wawona na gũkũ. Ndũrĩ wawona, ona akorwo nĩ wonaga, wonaga ũkĩhũrwo nĩ imwana na gũkũ nja. No nĩwona rĩu we ndũrĩ na ũhoro. Okorwo nĩ mũbira ũrĩa ndanahũra rĩ, nĩ mbanya. Nĩwawona? Wĩtagwo kati. Ũrĩa wa kũrũga ũkaingĩra kĩrĩa. Rĩu rĩ, nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, niĩ gũtirĩ handũ ndendire mĩthako ya mũbira ona hanini. No nĩ ndendire mĩthako ya mahenya, no nĩ ndendete mũbira wa volleyball, no ti hũre kwĩrorera. Na nĩ ndakoragwo ndĩ wa cheering squad. Rĩu hau ndakoragwo kuo mũno. No gwakinya nĩ gũteng'era, niĩ ndoĩ gũcinda, ndioĩ ũndũ ũngĩ. Tondũ nginya airĩtu arĩa marĩ mbere yakwa arĩ mena mĩaka mĩingĩ kuma irathi icio cia 5, 6, 7 gũthiĩ na kũu mbere. Hĩndĩ ĩyo gwathiagwo up to class 7. No nĩ gwacokire 1985 ndĩ class 5 nĩ gwokire gũkĩambĩrĩria class 8. Rĩu rĩrĩa class 8 yake introduce-irwo rĩ, nĩwona rĩu ĩgĩthiĩ nginya class 8. No niĩ ndambĩrĩria rĩu kuma hau class 4. Ndĩ class 5 rĩu ngĩanjĩrĩria gũthiĩ gũ present cukuru wakwa thĩinĩ wa mĩthako ya cross country. Tondũ tũgĩteng'era cross country twakũra ũguo, gũtirĩ mũirĩtu ũngĩ akanyangire mbere yakwa. Nginya arĩa me mbere yaku kĩrathi. Ona acio marĩ irathi icio ingĩ matingĩakinyangire mbere yakwa. Ĩno nĩ primary nĩ wateng'era? Ĩno nĩ primary, nĩ ndarĩkia. Rĩu ndagĩthiĩ secondary. Ona ho no ũgũteng'era? No ngũteng'era. In fact ndĩ primary rĩ, ndathire up to divisional level gũ compete. Na ndakinya secondary rĩ, nĩ ndahotire gũthiĩ beyond district, ngĩkinya nginya province. Rĩu ndakinya province rĩ, rĩrĩa ndoka kũrĩkia rĩ, ndiahotire kũ get to the national level tondũ twathiaga tweka mĩthako ĩrĩa tweka rĩ, ngakorwo ndĩ the first 3. Rĩu third makoka makoya namba 1 na 2 nĩo ma proceedaga to the nationals. Ithatũ ngatigwo rĩu ngagĩcoka kĩrathi. Ndĩrenda twĩke atĩrĩrĩ, ndĩrenda ũnyonie na gũkũ tũkĩmenya ũgĩcoka kĩrathi nĩ ũkũigua ngoro yahwerereka. Rĩu rĩ, ona ndacoka kĩrathi rĩ, niĩ ngoro ndĩkũhwa, nĩ kũrĩ na chance ĩngĩ. Tondũ rĩu ona ndakinya hau ndakinya rĩ, ndeĩraga atĩrĩrĩ, ona mwaka ũgũka no ũgũka, no ngũteng'era no ngateng'era rĩngĩ. Rĩu nĩ gũcoka kĩrathi, ngoro ĩtainamĩte ũkĩmenyaga harĩ ona tamu ĩngĩ. Ngũcoka kĩrathi, ngoro yakwa yũmĩrĩirie, na ngeĩra hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ngagerageria, nĩgetha ngĩhote gũgĩũka ndĩkĩ angarau njũke namba 2, nĩgetha hote gũthiĩ na mbere. Ngwĩciria no tũrũgamire haha. Tũrũgame haha. Tũrũgamire haha. Rĩu rĩ, rĩu ona ndaga gũthiĩ nationals rĩ, no ndeyũmagĩrĩria. Rĩu ciana kĩrathi nĩ cianjĩrĩirie kũnĩmũkaga ikanjĩra atĩrĩrĩ, atĩ gĩkĩ gĩteng'eraga tondũ kwao matingĩona mũgate nuthu na soda. Ma Ngai mwathani. No ndwakuire ngoro. Ndiakuire ngoro, niĩ ndiamakaga niĩ. Niĩ ndiamakaga. No nawe ũngĩaga gũkua ngoro, reke ngwĩre. Kũu kũngĩ no Ngai ũkoragwo akĩmenya ũrĩa kũrĩthiĩ. Nĩ wahutia point njega mũno. Nĩ tume rĩu maica ma cukuru. Nĩ wamenya biũ biũ kwanyu he harĩa umĩte. Na nĩkĩo marakũmũka na njĩra ĩyo. Nĩ wambia gũteng'era. Rĩu kũingĩra officially ihenya-inĩ rĩ, ta twĩre wambĩrĩirie atĩa ihenya rĩa mbere rĩu rĩtarĩ rĩa cukuru, na nũ rĩngĩ wakũnyitire mbaru? Nũ wanyitire itemi? Ihenya rĩtarĩ rĩa cukuru rĩ, ndarĩkia cukuru 1993 nĩguo ndekire form 4 rĩ, nĩ ndarĩ na thĩna mũingĩ mũno. Ũrĩa andũ mekaga kĩgeranio, mũndũ ekaga kĩgeranio aume thukuru, tondũ rĩngĩ ona nĩ mũnogu mũno. Niĩ ndarĩ ona ndanoga rĩ, kĩeha gĩakwa kĩarĩ o kĩmwe. Nĩ ndakenaga nĩ ndakĩrĩkia thukuru yes, no nĩ ndarigagwo atĩrĩrĩ, rĩu tondũ nĩ ndauma cukuru na nĩkuo ndĩrateng'agĩrĩra rĩ, ndĩteng'agĩrĩra kũ kũngĩ. Rĩu ndarĩ na kĩeha, ndarĩ na gĩkeno On one hand tondũ nĩ warĩkia. Ĩĩ, no on the other hand rĩ, ndĩna ihoru tondũ rĩu rĩ, ndĩteng'agĩrĩra kũna ndateng'agĩrĩra cukuru, ndioya atĩrĩrĩ, nĩ harĩ handũ hangĩ kana no ũhote gũthiĩ na mbere na ihenya rĩrĩ, na ihenya rĩrĩ, tondũ ndiakĩrĩ ndona mũndũ ũrateng'era rĩu na gũkũ nja, ndioĩ. Na kwĩragwo gũcera nĩ kũhĩga, kumagara nĩ kũhĩga, na Gĩkũyũ gĩkauga atĩ mũndũ ũrĩa ũtaumagaraga augaga no nyina ũrugaga njega. Rĩu niĩ ndĩkĩrĩ o handũ ha kumagara-inĩ rĩ, warĩkia cukuru rĩu. Ĩ, ndarĩkia cukuru rĩ, tũgĩthiĩ mathako kũndũ gwetagwo gĩa Kanja, tondũ nĩkuo twathiaga mathako ma district rĩ, nĩ ndagĩire na chance ya gũcemania na mũndũ, na mũndũ ũyũ twacemania nake rĩ, etagwo Bwana Ruga, John Ruga. John Ruga. Ruga rĩ, arĩ coach na arĩ ithe wa twana twĩrĩ ndamenyete, kahĩĩ getagwo Maina na kairĩtu getagwo Wanja. Rĩu twana tũu nĩ tuokaga thĩinĩ wa mathako ma secondary school na tũkahoerwo rũtha na tũkaingĩra tũgateng'era. Kairĩtu gaka getagwo Ani rĩ, kaingĩra ihenya rĩa 5000 kana 10,000 rĩ, nĩko kambagia na ge primary. Gagatongoria. Gatongeria, kahũra nginya marapu. Rĩu niĩ ndiahotaga gwĩcindĩra kairĩtu karĩkũ. Kamwana nako kaingĩra rĩ, karĩ na step njega mũno, karĩ kahũni kanini, no wona koya kũgũrũ ũguo ma. Karĩ gakuhĩ. Koya kũgũrũ gũkenda kũhutia haha. Ai, gwĩka ũguo kũgũrũ. Ĩĩ, rĩu nĩ gakuhĩ, nĩ gakuhĩ, nĩ kamwana kanini. Ngĩmwĩra he address. Ndamwĩra he address rĩ, rĩu mwaka wakwa wa mũico wa form 4 rĩ, nĩ aheire. Ngĩmwĩra no nyende kũ join camp yake ĩ, nĩgetha athiĩ akandirĩini, nĩgetha nani ngĩtuĩke ta ciana icio ciake. Rĩu twakĩrĩkia thukuru ndainũka mũciĩ rĩ, nĩ ndakĩmenyire ũrĩa ngwaria na aciari akwa, na nĩ ndonaga ũrĩ ũndũ mũritũ mũno, tondũ ithuĩ tũtiarĩ rũtha rwa kumaga gwitũ ũgathiĩ gũikara kũndũ. Rĩu gũkũ no ndĩrateng'era gwitũ, o rũcinĩ ndokagĩra ngathiĩ gũteng'era na kũu barabara, na hwaĩ-inĩ o taguo. Rũcinĩ rwa thaa cigana? Ĩ, rwa kĩroko. Kĩroko rĩu ta gĩa thaa 1 ũguo. Ngokĩra ngathiĩ ngateng'era. Na rĩu gũkũ ũndũ ũrĩa warĩ wa magegania, we ndĩrona wĩna tracksuit, we wĩ mũrathime. Niĩ ndateng'eraga na kĩndũ twĩtaga wrap round. Wrap round githĩ ndũraciona, wrappers iria twatumagĩra cukuru, na underneath nĩ twekagĩra kĩndũ gĩtagwo buruma, harĩ kĩnyatha twekagĩra gĩkoragwo na kamũbira haha. Gĩkoragwo, ĩ. Ĩ, rĩu ndekagĩra kĩu na ngeoha ka wrap round kau karĩ ka green na karĩ na strip ya white haha. Kau nĩko ndathiaga nako mazoezi. Wambe ũmenye ndirĩ na iratũ ta ici wĩ Ndũrĩ na nacio. sport atĩ cia gũteng'era? Aca, hĩndĩ ĩyo na ndio icio nĩcio iteng'eraga. Ndĩna raba ngoma, nĩ wamĩona ĩrĩa ya black? Ĩyo nĩyo ngwĩnyua niĩ ngaumĩria. Na bara. Ĩ, ndirĩ thaa njega ya mazoezi. Rĩu ona ndũkũmenya ndagĩka iria Nĩ ũgũteng'era? ngũmenya, ndiakĩrĩ na tũthaa tũrĩa twa disco. Oh. Ĩni, karĩa rĩu ndakĩgũrĩirwo hĩndĩ ya kĩgeranio nĩ ũndũ wa gwĩ time. Rĩu ndaroraga ũguo, rĩu ngauga rĩu nĩ thaa cigana ũna, o nĩ thaa 1 ĩrũgamĩte, ngauga rĩu ngĩcoka haha ngũcoka, ndĩrenda gũthiĩ ithaa 1 ũguo, ngũcoka haha thaa 2. Ngakĩambĩrĩria ngathiĩ, ngagĩcoka ngagĩcoka o ũguo, o ũguo, o ũguo. Na rĩu ona tondũ ndĩreka maũndũ maya mothe rĩ, ndirĩ nginya kũci rĩu, no niĩ ndĩra imagine ũrĩa ngwenda gwĩka, ngeka guo. Akorwo nĩ hwaĩ-inĩ, ngeĩra rĩu ngũthiĩ ndagĩka 45, no ihenya rĩrĩ ona ndateng'era rĩ, ndirateng'era ngathiĩ gũteng'era kũndũ, tondũ ndiũĩ kũrĩa gũteng'eragwo, niĩ njũĩ cukuru. No nĩ ndeĩrĩte atĩrĩrĩ, cukuru tondũ niĩ ndiarĩ na behavior njũru, nĩ ndarĩ na good relationship na arutani akwa rĩ, ngacoka o thukuru ona kĩgeranio kĩauma, thiĩ thaithe mwarimũ njokere form 3. Nĩ ũndũ wa ihenya? Ĩĩ, njokere form 3 nĩgetha ngĩe na mĩaka ĩngĩ igana ya gũteng'era. Ĩrĩ ya gũteng'era. Kisa na maana ndarĩ na nyota wa ihenya, no ngarigwo atĩ ndeciragia nyota wa ihenya nĩ kĩndũ mũndũ angĩka, atĩ rĩu ndeciria ndateng'era mĩaka ĩyo 2 rĩ, ũguo ndaiguaga nĩ ũgũthira, no ndwathirire. Ndwamenyaga Rĩu ona nĩ nĩguo hĩndĩ- kũgĩa nyota biũ. Rĩu ona nĩguo ndagĩire na nyota mũno, no ndiamenyaga nĩ kĩndũ gĩtagwo the passion. That is the power of passion. Rĩu ndarĩ na power of passion, na rĩu power passion ĩyo nĩyo yandrivaga. No Ngai nĩ mwega ũũ, ona ndiagĩrĩ na chance ya gũcoka thukuru. Rĩu ona harĩa ndingĩarĩire my dad nĩ anjokie thukuru rĩ, ndakĩmwĩra rĩ, bahati mbaya kana mzuri rĩ, my sister ũrĩa nyumĩte thutha na my brother ũrĩa wamumĩte thutha, nao nĩ meka class 8. Ngĩka form 4, nao mekire class 8 erĩ hamwe. Rĩu rĩ, handũ ha gũcoka form 3 rĩ, aya nĩo maraingĩra form 1. Nĩ kũingĩra form 1 obviously nĩ nditi. Nĩ Kwanza nditi. rĩu ũraingĩria ciana cigana? 2. Onao maraingĩra ndĩ rĩu kati ya andũ aya atatũ rĩ, ta njĩra ndũĩ na chance ya gũcoka thukuru. Ah, definitely nĩ arĩa. Nĩ arĩa. We ũgĩthomete ũkarĩkia. Rĩu ngĩona gĩakwa nĩ kĩahara. Ndona gĩakwa nĩ kĩahara ngĩĩra atĩrĩrĩ, rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu kĩrĩa kĩho rĩ, nĩ nyandĩkĩre mũndũ ũrĩa wĩtagwo Ruga marũa, ndĩmwĩre anjĩtĩkĩrie njũke ndĩrĩinĩre gwake. Tondũ rĩu ningĩ ona gũkũ gwitũ ndateng'agĩrĩra rĩ, nĩ ndĩracemania na atumia, nĩ ndĩracemania na age mate arĩa twathomaga nao. Andũ angĩ manyona ũguo rĩ, mũndũ nĩ akwĩra ũrĩa ũngĩ, ũrĩa nĩkĩ, ũrĩa nũ ũrateng'era harĩa. Katarĩ kairĩtu karĩa ka ndereba wa mũgĩ, kaĩ ũtoĩ, nĩ kagũrũkire. No igua, rĩu ngĩiguaga, ngĩmenya haha aca, gũtirathiĩ wega. Rĩu gũkũ nĩ ngũthama. Nĩ ngĩthama. Rĩu ngĩaria na my dad, nĩguo ndandĩkire marũa, mwanake ũcio, mũthuri ũcio akĩnjokeria marũa makwa. No nĩũĩ nĩ thutha wa gweterera. Ndanyita marũa rĩ, nĩ ndaceire na my dad. Na ngĩmwĩra nĩ ndĩrorĩtie mũndũ wĩtagwo Ruga, kana no thiĩ ngekagĩre mazoezi gwake. Agĩkĩnjĩra nĩ sawa. Nake my dad rĩ, nĩ njokagĩria Ngai ngatho nĩ ũndũ wake, tondũ nĩ nyonaga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ harĩ ũndũ amũhete thĩinĩ wake, tondũ ona nĩ etĩkĩrire thiĩ, na kũrĩa ndĩrathiĩ ona ndoĩ, ũcio nĩ ũndũ ũmwe, ndoĩ kũrĩa ndĩrathiĩ. Na mũndũ ona ndamũĩ. Ndarĩ amuona, onakorwo arĩ amuona ti mũndũ marerĩtĩte nake, no nĩ anyumagaririe na ngĩthiĩ. By faith, ngĩthiĩ camp. Ndathiĩ camp rĩ, ndathire ngĩkora mũthuri ũcio kwa mũndũ mũciĩ. O toguo rĩu twoka haha. Ndamũkorire kwa mũndũ mũciĩ. No rĩu ndamũkora kwa mũndũ mũciĩ rĩ, tũgĩkĩaria kwa ndakinyire kahwaĩ-inĩ. No harĩa twatiganĩire na baba stage ya Nyĩrĩ kũrĩa taũni rĩ, nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ, rĩu tondũ nĩ wathiĩ kũu wathiĩ rĩ, ũthiĩ wĩyũmĩrĩrie ĩ. Ĩĩ, ũthiĩ wĩyũmĩrĩrie. Ndathire ngĩrĩraga ndaririkana ciugo cia my dad. Ngĩanjia kwĩyũria atĩrĩrĩ, tondũ baba nĩ anjĩra thiĩ ndĩyũmĩrĩrie rĩ, karĩ kĩ gĩkĩ ngũthiĩ gũcemania nakĩo gĩatũma nginya baba anjĩre thiĩ ndĩyũmĩrĩrie. Nĩ atũma ũgĩe guoya. Nĩ kiugo kĩna ũritũ mũno nawe rĩu ona ta rĩu ũngĩrwo nĩ mũndũ gũthiĩ harĩa wathiĩ na thiĩ wĩyũmĩrĩrie rĩ, na ndũrĩ wakinya handũ hau rĩ, ithe ndũkũigua nawe hau hena ũritũ. Na nĩma nĩ ndabataraga kwĩyũmĩrĩria. Tondũ rĩrĩ, nĩ ngwenda gũkwĩra nĩ ndabataraga kwĩyũmĩrĩria tondũ niĩ maũndũ marĩa ndathire ngĩgomana namo nĩ maũndũ maingĩ na nĩ maũndũ maritũ. Tondũ rĩu nĩwona wa mbere nĩ ndathiĩ ndanũtia atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ndarĩ na camp, niĩ ngũ expectaga camp. Ndathiĩ ndatigwo kwa mũndũ ũngĩ mũciĩ, ona ti gwake, kwa mũndũ ũngĩ mũciĩ. No nĩ tondũ wa nyota ũyũ ndĩnaguo wa ihenya rĩ, ndigũkua ngoro, ndaikarire o kũ kũu ndonio ngĩrwo ũrĩikaraga gũkũ, na rĩu nĩ mũrĩthiaga na airĩtu a gũkũ, nĩ marĩthiaga gũkuonia kũrĩa mateng'agĩrĩra. Mũgathiĩ kĩroko, mwathiĩ kĩroko tene rĩ, thaa 3 rĩ, tugacoka tugacemania na harĩa cukuru-inĩ, ngamũhe program ĩyo ĩngĩ ya mũthenya. Nĩ tũke haha, nĩ wakinya kwa mũndũ mũciĩ, nĩ wambia gũ train, Ruga nĩ agũteithia ũrĩa wothe angĩhota, ũrũgamĩre haha. Ihenya rĩa mbere rĩ, ndateng'era kĩndũ gĩtagwo road relay. Road relay. Yambagĩrĩrio harĩa gwĩtagwo atĩa? Kamũkũnji. Tũgoka, ndiũĩ kana niĩ twambĩrĩirie Kamũkũnji, no nĩ ndirikanaga wega kũrĩkia twarĩkĩirie Kamũkũnji. Kana twambĩrĩirie na hau Gatitũ, somewhere. Rĩarĩ kilomita 10. Rĩu tũrathiĩ tũgayanĩtio, tũgayanĩtio, tũgayanĩtio. Na tũkĩrĩkia. No tũkĩrĩkia rĩ, niĩ ndarĩkirie ndĩ namba cigana? Namba 3. Ĩĩ. Ngĩcindwo nĩ mũtumia wĩtagwo, rĩu arĩ mũirĩtu hĩndĩ ĩyo, no nĩ arĩ na kana kamwe. Etagwo Jacinta wa Mũragũri. Na mũirĩtu ũngĩ wetagwo Emily Chebet. Both marĩ andũ a thigari cia, marĩ officers cia njera kũrĩa Kĩng'ong'o. Na niĩ ngĩũka namba 3. Rĩu timu yakwa ndamĩcindĩra ndoka namba cigana? 3. Yarĩ tarĩrĩ. Rĩu twakĩrĩkia rĩ, no twagĩthire na mbere na mazoezi, tũgĩthiĩ na mbere na mazoezi. Rĩu kũrĩa ndathire gũtirĩinĩra rĩ, ndiagĩcoka kũrĩa kwa Ruga, kũrĩa Ruga ndigire. Rĩu njikarĩte oro kũu rĩ, nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa mũndũ onaga thĩna hapa na pale rĩ, nĩ ndacokire ngĩkinya handũ, mũtumia ũrĩa ndatigĩtwo gwake rĩ, kwarĩ na koritũ ka rĩrĩ, ka feeding, kwarĩ na ng'aragu, I mean. Gwakinya, nĩ ndirikanaga gwakinya December rĩ, twerirwo atĩrĩrĩ, andũ makũrĩa wĩtĩkio na mahoya. Na nĩ December nĩ thigũkũ? Ĩĩ, nĩ thigũkũ. Ngai. Jamhuri ndĩrĩ, nĩ ndirikanaga ona nĩ ndarĩrire ũtukũ ũcio tondũ rĩrĩ, ndaiguaga ũrĩa ndera ĩra make noise tondũ ndirĩte. Ĩĩ, tũtiarĩire mũthenya, hwaĩ-inĩ tũkĩnyua kĩ, tũkĩnyua ũcũrũ or something. Twanyua ũcũrũ rĩ, mũthuri wa kũu rĩ, nĩ arĩ no, nĩ arehagĩra mũtumia wake ũritũ mũno. Akamwĩra atĩrĩrĩ atĩ niĩ nyina wa irimũ rĩ, mũirĩtu ũyũ ndiramwenda gũkũ, na rĩu ũmwĩre acoke kwao, niĩ ndĩona irio cia kũhe ciana ciakwa. Rĩu ona ndĩciragia atĩrĩrĩ, kana ũrĩa ndeciririe, arega kũgũra irio tondũ ndĩ kũu ĩ, nĩ ngũrĩa. Thĩna nĩwe. Ĩĩ, rĩu nĩ ndonire niĩ nĩ niĩ thĩna. Rĩu nĩ ndarĩrire ũtukũ ũcio na ngĩigua rĩu rĩ, rĩu niĩ ndarara itarĩte, na gwitũ rĩ, onakorwo no kwage cabaci, cabaci nĩ ingĩakĩagire ĩ, no nĩ ndamenyaga mai mamu ndanaga gũthĩnja gĩcamba. Andũ nĩ marĩa nyama. Ĩĩ, nĩ marĩire nyama na itinathira, nĩ ndĩrona nginya harĩa ikunĩkĩirwo iria itigarire. Oi, wĩ kũrĩa wĩ mũhũtu ma, na nĩ gacũrũ tu ũnyuire. Ĩĩ, rĩu nĩ ndarĩrire ndakoma ũguo ngĩyũria Ngai mabiũ ma, ndarara ndekĩrurumaga ma, na nĩ njũĩ mami nĩ arugire ngũkũ. Anyway, ngĩikara. Gwakinya December, around Christmas rĩ, nĩ nderire kũci ũcio ahe rũtha ngathiĩ gwitũ mũciĩ angarau ngakĩrĩe na andũ aitũ. Rĩu hĩndĩ ĩno rĩ, nĩ ũndũ wa gũteng'era na kwaga kũrĩa wega, nĩ ndatinĩtie wĩiti mũno, tondũ nginya ndanyitaga kĩndũ ngainaina moko ũguo. Tondũ gũteng'era ndwatiga gũteng'era, no ndũrarĩa. Ndiratiga gũteng'era niĩ. Kĩroko no nginya ndeng'ere, thaa inya no nginya ndeng'ere, na hwaĩ-inĩ no nginya ndeng'ere akorwo nĩguo programu yakwa ĩrauga. Ndiakĩmenyaga atĩ ndũngĩteng'era ihenya quality ũtarĩte, so you have to feed well. No ihenya rĩrĩa rĩarũmĩrĩire rĩa kerĩ rĩ, niĩ nĩ niĩ ndacindire. Twathire cross country yarĩ Mũiga, na ehe, tũtigũthiĩ Mũiga, nĩ tũgũka twĩke cross country haha Nairobi Primary. Ĩrĩ rĩrĩ, wauma Kĩng'ong'o rĩ, kana wahũra kona ũthiĩte ta ũrathiĩ Kĩng'ong'o rĩ, ĩrĩ o hau. Cukuru thaka mũno. Hau nĩho twathire gwĩkĩra cross country. Twateng'era ngĩũka namba 2. Ndoka namba 2 rĩ, kuma hau rĩ, cross country rĩ ĩngĩ yarũmĩrĩire rĩ, ndokire namba 1 yarĩ Mũiga. Rĩu hau nĩho ndacinda namba 1, rĩu nĩ ihenya rĩa gatatũ. Niĩ nĩ ndirikanaga namba 1 aheagwo tracksuit, namba 2 aheagwo iratũ, namba 3 ndiaheagwo kĩ, nĩ ndariganĩirwo. No kĩrĩa gĩatũmire nyite ũhoro ũyũ wa namba 1 na 2 rĩ, nĩ tondũ niĩ ndiarĩ na kĩratũ, no na ndateng'eraga na raba wa namba ngoma. Haya, rĩu mũtumia ũrĩa wokire namba 2 rĩ, iheo citũ igĩcwicwo. They were switched. Ĩĩ, tondũ rĩu aya mateng'erithanagia rĩ, nĩ monire atĩrĩrĩ, niĩ ndĩrabatario nĩ kĩratũ mũno gũkĩra tracksuit. Wanyita? Rĩu ngĩheo kĩratũ kĩarĩ kĩnene hanini, no rĩu ndakĩohaga nganyitia rũrigi biũ. Kĩratũ gĩetagwo gĩa Conit. Kanyitia ũguo na ũhoro ũgathiĩ na mbere. Rĩu ndĩrenda gũgĩkwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndauma hau na kĩratũ gĩakwa gĩa Conit rĩ, ndiarorire thutha rĩngĩ. Na tena ndĩ thukuru rĩ, nĩ nderiragĩria kuona rĩtwa rĩakwa ngathĩti-inĩ. Na rĩu ũndũ ũrĩa ndekaga nĩ atĩrĩrĩ, ndĩ secondary, ndatinagĩrĩria, ndathiaga na harĩa ha obituaries, ngacaria mũndũ ũrĩa wĩna rĩtwa ta rĩakwa, Catherine. Na nĩ ngũkwĩra harĩa Catherine rĩaumire. Catherine rĩaumire rĩrĩ, ngwĩrire rĩtwa rĩakwa nĩ Win Catherine, no ngĩrĩtinia rĩgĩũka Catherine. Ngĩregister class 8 rĩ, nĩ rĩaregire kũiganĩra the boxes ya kũregister, ĩrĩa ya kũihũria karatathi-inĩ. Rĩu mwarimũ akĩnjĩra choose rĩtwa rĩmwe. Rĩu rĩ, ngĩona ndandĩka Win rĩ, nĩ inini mũno, nĩ rĩa ndemwa 3. So I had to choose Catherine because at least iko na many characters. Ngĩkĩoya Catherine. Rĩu ũguo rĩu ũguo nĩguo andũ mamenyire. But my documents, my academic document and everything, icio no icio cikoragwo na Catherine. But ID, anything else, ĩna rĩtwa Win Catherine Ndereba, tondũ rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩakwa. Rĩu nĩ wakĩigua? Rĩu andũ magĩkĩmenya. Rĩu ndagĩthiaga ngacaria Catherine handũ, ngathiĩ ngamandĩkĩrĩria mbuku-inĩ yakwa. No ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, that day nĩ yacenjirie mwĩcirĩrie wakwa, tondũ ndacinda kũu Mũiga rĩ, rĩtwa rĩakwa nĩ rĩapire ngathĩti-inĩ ya Taifa Leo, na ngĩandĩkwo na ngĩkena mũno. Nĩ ndirikanaga nginya ndareheirwo kagathĩti kau ga Taifa Leo. Twathire, ndareheirwo handũ tũgĩthiĩ kũnyua ũcũrũ ina ka small hotel karĩ kũu kũndũ gwĩtagwo Kĩhuyo. Rĩu nĩho ndathomagĩra story yakwa. Rĩu niĩ ndingĩakĩgũrire ngathĩti, rĩu hau no twathire gũthoma ngathĩti tũgĩkĩnyuaga ũcũrũ. Ngĩgĩthoma ngĩona ngĩkena mũno. Ngiuga angĩkorwo biũ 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 nĩ rĩtwa rĩakwa rĩoneka ngathĩti-inĩ ndĩ muoyo rĩ, niĩ nĩ ndakena. Rĩu ndĩngũreciria nĩ ngũkĩrora thutha rĩngĩ. Nĩ achievement. Ĩyo nĩ achievement. Niĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio wa gũtũma nyone rĩtwa rĩakwa ngathĩti-inĩ rĩ, nĩ waheire muoyo mũingĩ mũno. Na ngĩona nĩ wega thiĩ na mbere. Na ngĩthiĩ na mbere. Rĩu tũkĩrĩ o hau rĩ, ndateng'era rĩu kũu Mũiga rĩ, kũci ũmwe warĩ wa kũrĩa Kĩng'ong'o etagwo kũci Mwaniki, Stephen Mwaniki. Thaa ici nĩ kũci mũnene mũno. Nĩwe kũci witũ wa sprints Kenya mũcima. Oh, wonderful. He is my colleague. Na mũndũ wanaheo advice nĩwe, mũndũ wanaheo a piece of training program nĩwe, nĩ maexerĩte. Arĩa niĩ njũĩ twakoragwo nao na kũu Nyĩrĩ, ona gũkũ nĩ maexerĩte mũndũ ũrĩa wĩtĩkagĩra kuoya what they are given. Twarĩkia mazoezi rĩ, nĩ tuokire rĩu tũkĩgĩa tũkĩambĩrĩria mwaka wa 94. 1994 rĩ, niĩ ngĩingĩra cross country. Nĩ ndokire nginya nationals. Ũngĩririkana hau thutha nĩ ngũkwĩrĩte atĩrĩrĩ, ndĩ secondary rĩ, nĩrĩo ndakinyire provincial. Na rĩu ndamanage gũkinya nationals. Ndokire haha Ngong Race Course. Rĩu nĩrĩo rĩarĩ ihenya rĩakwa rĩa mbere rĩa nationals. Na rĩu ũkĩmenye rĩu ndiragĩteng'era na andũ a cukuru, ndĩrateng'era na Kenya mũcima. Andũ a cukuru, andũ me college, andũ me kũ. Ndauma kũrĩa rĩu kwa mũndũ ũgwĩtwo Rũgarĩ, nĩrĩo rĩu ndamenyanire na Kũci Mwaniki, na magire na interest yakwa manyona kũrĩa Mũiga. Makĩũria atĩrĩrĩ, mũirĩtu ũyũ rĩ, nĩ ateng'erire kũrĩa Nyĩrĩ na agĩũka namba 2. Rĩu nĩ ateng'era gũkũ nĩ oka namba 1. Kaĩ kũrathiĩ atĩa? In fact ndarĩkia ihenya tondũ ndatigĩte namba 2 wakwa ndamũtigĩte na 2 minutes. Ndagĩka 2 ng'ima. No nĩ metereire nginya mũndũ ũngĩ arĩkie. Rĩrĩa arĩkirie namba 2 rĩ, makĩmũria atĩrĩrĩ, wĩ nama mũirĩtu ũyũ nĩ athire kosi yothe? Nake akiuga ĩĩ nĩ athire. Tondũ auma mbere yakwa, tũthire nake nginya handũ karĩma-inĩ. No twakinya karĩma-inĩ rĩ, ũrĩa mũirĩtu ũcio ambatire karĩma rĩ, tũtinamuona rĩ, tũtinamuona rĩngĩ. Rĩrĩa ambatĩrĩire ũguo rĩ, tũtinamuona. Rĩu nĩ ngwĩciria ndagĩkĩrire ngia namba 5, ũhoro ũkĩrĩkĩra hau. Rĩu rĩ, o tũgĩthiaga na mbere twĩ hakuhĩ kũrĩkĩrĩria rĩ, hena ciũria itangĩrĩkia itorĩte. Rĩu nĩ wambia gũteng'era. Rĩu bũrũri mũgima nĩ wakũmenya. Rĩu bũrũri nĩ ũkũmenya, na harĩa rĩu ũgũka kũmenyera rĩ, rĩu nĩ ndakĩmenyeka Nyĩrĩ, na nĩ ndakinya haha national. Ndauma national ningĩ ndaingĩra timu ya national. Ndathiĩ residential training yathirwo Kĩgari Teachers. Rĩu rĩ, nĩguo ndakĩrirwo atĩrĩrĩ, rĩu tondũ we niĩ rĩarĩ irita rĩakwa rĩa mbere rĩ, na nĩ marona mũteng'erere wakwa rĩ, reke tuge coordination yakwa ya moko na magũrũ rĩ, ndĩakoragwo ĩrĩ njega ĩ, no kũci wakwa nĩ arutire wĩra mwega mũno, Bwana Mwaniki, nĩ anguithagia mahiga nĩgetha ngĩhote gũtirĩina moko, nĩgetha wona ndeka ũguo rĩ, ĩni guoko na kũgũrũ igatwarana ũndũ. Koguo hena coordination. No nginya ũkorwo na coordination, bila hiyo hakuna mbio utakimbia. Ngwĩciria no tũrũgame. Nĩ ũkũ waste energy nyingĩ mũno ũgĩteng'era. So ngĩgĩcoka mũciĩ tondũ nĩ ndakĩ-drop timu-inĩ ya gũthiĩ Budapest. Na ndacoka mũciĩ rĩ, ndiakuire ngoro, ndacokire o kũrĩ Mwaniki ngĩmwĩra rĩu tondũ nĩ ndeka atĩrĩ, nĩ ndacokithio rĩ, tũgwĩka atĩa? Akĩnjĩra ndũkamake, tũgũthiĩ na mbere na mazoezi. No ngĩinũka ona ngwĩte ngoro rĩ, nĩ ndathire ngĩthiĩra cukuru, ngĩneo resort ciakwa, na ngĩthiĩ ngĩkora ndina perform wega mũno na ndina perform ũru mũno, nĩ ndagĩire C minus yakwa ya 0.52. Na ngĩkena, ngĩkenera Ngai, ngĩkĩinũka. Ndainũka rĩ, nĩguo ndaugire rĩu ngwĩka atĩa? Njikarĩte oro ũguo rĩ, niĩ mũtũrĩre-inĩ wakwa ndatũraga nyendaga gũtuĩka mwarimũ. Nĩ ndanyitire marũa baadaye, ngĩtwo Kĩgari Teachers, niĩ ndendaga gũthiĩ gũthomera warimũ. Na ngĩra kũci wakwa atĩrĩrĩ, niĩ rĩ nyendaga gũthiĩ gũthomera warimũ, na rĩu tondũ marũa nĩ marokire nĩ ngũthiĩ. Akĩnjĩra ĩhĩ ndũgathiĩ, tondũ rĩu ona wathiĩ gũtuĩka mwarimũ rĩ, ũgũteng'era mĩaka igana? Mĩaka 2. Ĩngĩ rĩ, ũrĩkoragwo kĩrathi ũgĩthomithia. Rĩu ihenya rĩaku nĩ rĩathira. Rĩu already rĩ, kũci nĩ monete kĩndũ niĩ itangĩahotire kuona, ĩtagwo potential. Nĩ monire ndĩna a lot of potential. Na makĩhe wiki 2, makĩnjĩra we thiĩ wĩcirie ĩ. Na wona weciria rĩ, matua marĩa ũgũtua rĩ, ũgoka ũtwĩre. Rĩu makĩhete choice makanjĩra atĩrĩrĩ, ũngĩenda gũtuĩka mũteng'eri mwega rĩ, no nginya ũjoin any of the forces. Either armed forces, kana Kenya Police, kana Kenya Prison. Icio ithatũ kũu nĩ ũkuona nafasi njega ya gwĩka training ciaku na nĩ ũrĩgĩa na time nginya ya gũthiĩ gũ compete. Ah, nĩ sawa, niĩ ngĩkĩinũka ngĩthiĩ ngĩshare na my dad. Rĩu twarie na my father rĩ, baba nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ, niĩ rĩ, I have no obligation. I have no objection as much as ũrĩa ũgũtua itua rĩrĩa ũtuĩte rĩ, nĩ ũgũkenera ũndũ ũrĩa watua. Ngĩkĩmwĩra nĩ sawa. As far as you are happy with your decision, niĩ ndirĩ na ũru. I am just going to support you. Rĩu na baba agĩgĩ support. Rĩu nĩ ndagĩcoka kũrĩ coach wakwa arĩa I was happy, ngĩkĩmwĩra rĩu aciari nĩ maretĩkĩrire na aciari marakĩnjĩra ũrĩa ngũtua rĩ nĩ metĩkanĩrĩte naguo. Haya, rĩu magĩkĩnjũria nawe rĩ ũtuĩte atĩa? Ũrenda atĩa? Ĩĩ, we ũtuĩte atĩa? Makĩnjĩra ithuĩ tũtirĩ na ũru na itua rĩaku, o ũrĩa ũgũtua no tũgwĩtĩkĩra, we are going to respect it. Makĩnjĩra rĩu, ngĩmera rĩu niĩ rĩ ndona atĩrĩrĩ, kũringana na ũguo mũraheire advice rĩ, nĩ ndĩrona ngwenda gũtuĩka mũthigari. Ngĩ-focus na gũ-train na ku-improve my time na championship cia Kenya Prisons ciakinya mweri wa gatano rĩ, tũgĩthiĩ na mũndũ gwĩtwo na timu ya Central Region. Tuoka twateng'era haha Nyayo Stadium rĩ, nĩ twateng'erire mũirĩtu ũmwe warĩ among the team ĩyo ya National Cross Country rĩ, etagwo Madam Helen Chemweno rĩ, nĩ ateng'erete na arĩ timu-inĩ ĩyo ya Kenya. Athiĩ Budapest World Cross Country rĩ, nĩwe wokire namba ĩmwe. Rĩu tuoka twateng'era haha championship cia Kenya Prisons rĩ, I chance to pass her by. Tukĩrĩkia ihenya. Twateng'erire 3000 meters. Rĩu kũringana na mazoezi marĩa coach ahete rĩ, nĩ nda improve time wega. Rĩu tũgĩteng'era rĩ, tũgĩthiĩ kũrĩkia rĩ, nĩ ndahotire kũ mount kick. Na ngĩũka namba ĩmwe ihenya rĩu. Kila mũndũ akĩrũgama, rĩu mũnene wa kũu Nyĩrĩ, hĩndĩ ĩyo metagwo PPC, metagwo PPC matano. Rĩu nĩguo akĩũririe make ambĩrĩrie kũrania mũirĩtu ũyũ nĩ ũrĩkũ, nĩ officer kĩ, akorwo nĩ officer aheo madaraka, aheo koburu. Nĩguo rĩu mũnene ũcio akĩrire mũnene wake atĩrĩrĩ, ĩhĩ mũirĩtu ũyũ rĩ, ona ndarĩ wĩra. Mũirĩtu ũyũ rĩ nĩ wĩra araca, nĩ wĩra aracaria. He mũnene akiuga, mũirĩtu ũcio angĩkorwo ndarĩ wĩra, rĩrĩa tũgakinya kwandĩkana, akarehwo mweri wa kanana rĩ, nĩ ndokire ngĩgĩrwo mũciĩ na ngĩũka ngĩrehwo gũkũ Nairobi, ona mande ngĩtwarĩrwo mũnene etagwo Mr. Lopokoiti na Ngai amũrathime o harĩa arĩ na amũhe matukũ maingĩ. Nĩ tondũ ũcio rĩ nĩwe wanditamainire kũgarũrũkania mũtũrĩre wakwa. Rĩu tondũ Catherine ithuĩ tũmũĩ nginya nja wa ngiri cia itonga cia Kenya, atĩ ndĩraiguire ũngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Philadelphia kũrĩa USA ũgwĩte Catherine Ndereba kana mũndũ akuone, the whole state knows you. Philadelphia kĩrĩ kuo ndagĩtũra mĩaka 20 ngĩtirĩina na ngĩteng'eraga mahenya. Wonderful. Rĩu rĩ, nĩ ngoga cigana wakorirwo ũkĩhotera bũrũri wa Kenya ihinda rĩrĩ wambia? Ihinda rĩu ndaingĩra in the world map rĩ, nĩ ndahotire mahenya maingĩ mũno, na no marĩa ndateng'erire ma Kenya rĩ, kũ represent Kenya rĩ, nĩ ndateng'erire ihenya rĩa World Championship 2003 na ndateng'erire Olympics cia 2004. 2003 ngĩrehe gold, 2004 Olympics ngĩrehe silver, 2005 ngĩrehe silver ya marathon ya World Championship, 2007 ngĩrehe gold, mahenya macio marĩ kũrĩa Japan Osaka, na 2008 kũndũ gwĩtagwo China Beijing ngĩrehe silver Olympics. Ũguo mindira ciothe tũngĩcituranĩra mindira ũreheire bũrũri mindira cigana? Mindira cia bũrũri rĩ nĩ ithano. Nĩ ithano. Na ya timu igoka cigana? Ithathatũ. Ithathatũ. Na nĩ ndĩ na bronze ĩmwe ya World Championship 1999. Ũguo ona no cirongerereka. Irongerereka. Ũkahota mindira nginya mwaka-inĩ wa 2005. 2008. 2008. He thũmbĩ tũngiuga wahumbirwo. Ndĩronire retwo World Golden Warrior. Thũmbĩ ĩyo yakorirwo ĩna ũguni ũrĩkũ harĩ we? Nĩ yagũteithirie kĩmahenya? Ona to ĩyo iki, ndĩna rĩrĩ MBS. Member of the Golden Spear. Yes. Ũguo nĩ kuga na Gĩkũyũ nĩ kategori ya andũ arĩa mekũranĩire. No newe ngĩkũgwetete rĩ ndĩnayo ĩtagwo OGW. OGW. Ĩyo ta mĩgweta in full. Order of the Golden Warrior. Ndikũhĩtĩtie. Mindira icio ciothe. Mindira cia bũrũri ndĩna ithatũ. Ndĩna DSM. Distinguished Service Medal. Ndĩna OGW, Order of Golden Warrior, and na MBS. Thũmbĩ ici ciothe rĩ, nĩ twambĩrĩrie na ĩno ya mbere ũkũheo nũ? Ya mbere ndaheirwo nĩ President Moi, the late His Excellency. Ya kerĩ ngĩheo nĩ the late His Excellency Mwai wa Kibaki. President. Na ya gatatũ ndĩraheo nĩ, and may their souls rest in peace. Ya gatatũ ndĩraheo nĩ His Excellency Uhuru wa Kenyatta. Na Ngai amũrathime na amũhe matukũ maingĩ. Wonderful. Ihenya rĩrĩ rĩothe na mindira ici ciothe na thũmbĩ rĩ, ndĩrenda mbere ya tũrĩkĩrĩirie ũtwĩre one of your lowest moment ĩrĩa ũririkanaga ũkaigua ihenya-inĩ nĩ wakinyĩte mũthia, na he mahenya maya mothe na ngoga ici ciothe rĩ, your best moment ĩrĩa ũngiuga One of my lowest moment rĩ, nĩ ndarĩkia ihenya rĩakwa rĩa mbere kũrĩa Boston Marathon. No nĩ hĩndĩ ndambagĩrĩria marathon, ndathiĩte kũgeria gũteng'era marathon, no ndateng'era rĩ, ndiarĩ na experience ya kũigana, na nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, ndiahotete gũteng'era, ndiarĩ na training ya kũigana, so meaning ndiarĩ na mileage enough, ndiarĩ na stamina ya kũtosha. Rĩu ũguo ndagĩteng'erire harĩa mileage ciathirĩire rĩ, rĩu ngĩigua rĩu nĩ ngũthira. Ndakinyire handũ kilomita ya 40 nĩ ndarũgamire ihenya-inĩ, no hakĩgĩa na mũndũ mũkenya wanyonire ngĩenda kũrũgama, tagwo Moses Tanui, na Ngai amũrathime. Anyona akĩnjĩra, "Ndereba, don't stop." Rĩu ngĩrigwo atĩrĩ, mũndũ aranjĩra ndikarũgame nawe nĩ ikaire thĩ kwanza aikarĩire kahiga mwena ũrĩa ũngĩ wa bara. No ngĩkiuga tondũ nĩ anjĩra ndikarũgame, reke ngĩthiĩ. Ngĩthiĩ na ngĩririkana atĩrĩrĩ, ihenya-inĩ rĩrĩ ona ndirokaga gũcinda. Ũndũ wa mbere ndokaga gwĩka kũu rĩ, ndathiaga kũrĩkia ihenya. Ngĩririkana ndirĩ ndĩrarĩkia, na tondũ marathon nĩ kilomita 42 rĩ, rĩu no nginya ingĩagĩthire icio ingĩ igĩrĩ, no icio ingĩ igĩrĩ reke ngwĩre rwarĩ rũgano. Ndĩkĩrũgamire, ndarũgama rĩu mwĩrĩ rĩu fatigue rĩu ndĩakĩnyita, rĩu nginya magũrũ kuoya warĩ thĩna. Ningĩ ndathiĩ gũteng'era ũguo rĩ, andũ arĩa moĩ Boston, Boston nĩ kũrĩ rũhuho rũingĩ mũno, and during that time tũteng'eraga rĩ, mweri wa kana rĩ, gũkoragwo na rũhuho rũingĩ na mbura, thaa ingĩ no kũhiũhe o ta riũa ta rĩrĩ, tondũ gũtimenyekaga. Boston mũndũ eragwo atĩrĩrĩ, if you don't like the weather, wait for an hour. After 1 hour, the weather just change. Yes. Rĩu rĩ, kũrĩkia gwakwa kwa ihenya rĩrĩa ndarĩkirie rĩ, ndathiaga ona ti gũteng'era, ndathiaga ta gacũcũ. No ndĩrenda gũkwĩra rĩrĩa ndarĩkirie, ndakinyĩrĩirwo, nĩwona haha ndarũgama kilomita 40, ndehũgũrire na thutha ũguo, ngĩrora andũ arĩa maroka o kũrĩa, na hĩndĩ ĩyo ndĩ namba igĩrĩ ngĩrũgama. Ndarora o kũrĩa, ndanjia gwĩka andũ acio maroka ũguo, ndanjĩrĩria kũmeta kũmeta kũmeta, ngamera ũkai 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 mũhĩtũke, niĩ ndirĩ na kĩ, niĩ ndirĩ na ũru kana ndirĩ na hinya, hĩtũkai mũtigatinde mũkĩnjĩtigĩra. Rĩu magĩũka nĩ mahĩtũka, na makĩhĩtũka mathiĩ rĩ, haha ndarĩkĩirie rĩ, ngĩthiĩ kũrĩkia rĩ, ona ndingĩahotire gwĩka kũgũrũ ũguo, tondũ nĩwaigua ndĩrateng'era ũguo. Rĩu ona hinya wa gwĩka moko ũũ nĩ ũthirire. Rĩu niĩ moko ndĩrateng'era maikarĩte atĩa ũguo, rĩu ndateng'eraga ũguo. So rĩu ndĩkĩrĩ oro hau rĩ, nĩguo ndarĩkia ihenya rĩ, mũndũ ũrĩa wokire namba 5 rĩ, okire akĩhĩtũkĩra haha handũ ho rĩ, ndingĩekire kũgũrũ ũguo nginye mbere yake rĩ, we okire ahĩtũkĩte, tondũ ndiarĩ na that speed. Rĩrĩa ndarorire thaa yakwa ũguo rĩ, ngĩkora ndateng'era time njega mũno, ndĩ namba 6, no ndarĩkia na mathaa 2 na ndagĩka 28 na second 27. Rĩu ndarĩkia harĩa ndaringa karũrigi rĩ, ndakĩra raini ĩyo rĩ, ndarũgamire hau, ndingĩahotire nginya gũthiĩ rĩngĩ, nĩ ũrĩa mwĩrĩ ũturire. Rĩu nginya ngĩreherwo ka wheelchair, ngĩikarĩra hau, ngĩtindĩkwo nako, ũngĩthiĩ ũngugu, because I believe those images, they are there. Nĩ ũkuona Catherine Ndereba 1999 Boston Marathon finish. Rĩu rĩ, nĩ ũkuona mbica ĩyo, na ndĩarĩ mbica njega. Kairĩtu gakwa karĩ mĩaka igana, karĩ mĩaka around 4 years. Kanjũririe atĩrĩrĩ, "Mam, ati nilikuwa najiuliza nani atakuwa anakuendesha na hiyo wheelchair? Dadidi atakuwa anafanya hiyo kazi?" Kai geciragia rĩu ũgũtũra ũguo. Nginya ni harĩa ndakuĩtwo rĩ, ndahũrĩtwo mbica njikarĩte ũguo. Yani ni kama nimekufa lakini sijakufa, but ile uchungu nilikuwa nimesikia. The following day, my man, my coach, bwana ya manager yangu, anjũririe kĩũria kĩmwe. "Catherine, I just want you to answer me one question and please be honest. Be honest. Will you ever do a marathon again?" Nikamwambia, "Why not?" Rĩu aranjũria kĩũria kĩu the following morning. Rĩu nani ngĩmwĩra atĩrĩ, "Why not?" Akĩnjĩra, "I didn't expect such an answer from you." Yes. No, your best moment, he ngoga ici ciothe wanaheo, thũmbĩ ici ciothe wanahumbwo, ihinda rĩrĩa rĩa mwanya ugaga ndũngĩriganĩrwo nĩ rĩrĩkũ rĩu? Ndingĩriganĩrwo nĩ mwaka ũrĩa ndabunjire record ya thĩ, na tondũ ndatrainaga thiĩ nga make record. Niĩ ndiathiaga kũbunja record, I just wanted to improve my time, tondũ nĩ ndambĩte nga miss gwĩkĩrwo timu-inĩ ya Kenya ya marathon ya Olympics year 2000. Ngĩrwo time yakwa ĩrĩ thĩ mũno. Ndathiĩ Chicago ndateng'erire 2 hours 21 minutes and 33 seconds. Ngĩ-improve time ĩrĩa ndateng'erete na 5 minutes. Ndathiĩ ndateng'era rĩ, ngĩthiĩ kũbunja, rĩu nĩ ndathiaga kweheria the 12 seconds because I want this course record. And mũndũ ũrĩa wabunjaga course record rĩ, kũbunja course record gwiki rĩ, mũndũ aheagwo a Volkswagen Jetta, nĩ mũndũ ũrĩa aheagwo ngari. Rĩu ngiuga ĩno ngari ngatiga thiĩte nayo, so rĩu nĩ ndagĩthiĩ. Rĩu ngĩthiĩ kũbunja record rĩ, ya course record rĩ, ndabunjire nginya ya thĩ. Wanyita? Na niĩ nginya kũrĩkia ihenya ũguo, rĩrĩa harĩa ndarĩkĩirie rĩ, niĩ ndiarĩ nginya gathithino ka mũndũ. Ndwathinginĩte ona Niĩ hanini? ndiathithinĩte ona hanini. Akorwo ndathithinire, because it was very cold, it was 37 Fahrenheit. So niĩ ndĩrakwĩra ndaiguire ndingĩhota nginya kũ warm up. Ngĩcoka nyũmba, ngĩikara rumu, ngiuga ngweterera ihenya rĩambĩrĩrie. Ngĩtua kilomita iria cia mbere 10 rĩ, nĩcio warm up yakwa. Rĩu kũu kũngĩ nĩkuo ndĩteng'era. Njĩragwo mairo 3 cia mũico ndateng'erire under 5 minutes. Right, Ndereba's just come out of the darkness of the reclaiming the world title she had in 2003. World champion is Kenya's Catherine Ndereba. Na nĩ harĩa wahutirie mathaa 2 ndagĩka 18 na 8 na sekunde 47. World record. World record. Ya Chicago. Ya Chicago Marathon. Ũgĩtiga ngumo nene mũno makĩria. Ngĩtiga ngumo nene. Na to ngumo nene, nĩ tondũ rekondi ĩyo nĩ yabunjĩtwo like last Sunday nĩ mũirĩtu wa kũrĩa Japan wĩtagwo Naoko Takahashi. Ateng'erete ihenya rĩa Berlin Marathon mweri 30 September the same year. Abunjire record, nĩ aimprovire marathon record ya women kuma 220. Nĩwe warĩ first woman to break the 220 barrier. Mũirĩtu ũyũ auma gĩcagi, rĩa mbere biũ gũkorwo na international atmosphere na harĩa wahotire mbeca rĩa mbere biũ, waiguire atĩa? Ndauma college o ũguo, ndathire kũndũ gwĩtagwo Seoul, Korea. It's a sort of ekiden, ĩtagwo ekiden. Nĩ marathon, no ĩtagwo ekiden nĩ rĩrĩ road relay. Andũ mateng'eraga in segments kana tũcunjĩ tũcunjĩ. Harĩ kilomita 5, kũrĩ wa gũteng'era kilomita 10, kũrĩ wa gũteng'era 8, ũguo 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 nginya rĩu rĩkarĩka. Rĩu niĩ ndateng'eraga kilomita 10. Ndarĩ third leg. Rĩu twerĩtwo nĩ mũnene ũrĩa warĩ kuo wa mathako hĩndĩ ĩyo atĩrĩrĩ, tondũ tũthiaga kũu tũgacinda rĩ, rĩu nĩ twaheagwo ta threat atĩrĩrĩ, na mũtigacinde andũ aitũ this year, mũreke andũ aitũ macinde. Agĩtwĩra atĩrĩrĩ, mũthiĩ kuo ona marega gũgatwĩta mwaka ũcio ũngĩ nĩ maikare, inyuĩ mũthiĩ mũke na gĩko, mũthiĩ Mũcinde. mũke na gĩkombe. Tũgĩthiĩ na tũgĩcinda. Ĩni. How was the experience, tondũ nĩ rĩa mbere It gũthiĩ na was kũu? wonderful. It was wonderful, wonderful, wonderful. In fact, hau niho ndagĩrĩire na time yakwa ya mbere ya 10 kilometers. Catherine Ndereba mwenyewe, nĩ mamu wa mũndũ. Mami. Nĩ mũtumia Catherine wa Ndereba mũndũ. rĩ, nĩ ngũkwĩrĩtwo harĩa kĩambĩrĩria nĩ ndadiropire rĩtwa ndereba. Officially njĩtagwo wa Mũhĩa. Ĩĩ, wa Mũhĩa. Mũhĩa nĩ mũthuri wakwa Anthony. Tao Anthony Mũhĩa Maina, na he's an officer like myself. Ĩĩ. Nake my daughter eho etagwo Jane Wairimũ wa Mũhĩa. Na nĩ nyina wa kairĩtu kamwe that I'm very proud of, getagwo Nuru. Hai, ai, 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 ai. Nĩ Nĩ shosh, nĩ kwendwo nĩ Ngai. Ndingiuga ũndũ ũngĩ, no njugire nĩ kwendwo nĩ Ngai. Rĩu ũguo ngumo na ũgoci nĩ ciake. Rĩu rĩrĩa mũthiĩte handũ rĩ, rĩtwa rĩrĩ ndereba nĩ rĩanyita mũno. Rĩrĩa mũthiĩte handũ ũgatreatwo in a very special way, cause you are a legend out of ũteng'eri. Nĩguo. Na family yaku ĩkarĩrĩra rĩtwa rĩu, wĩiguaga atĩa ũthiĩte handũ? Reke njuge atĩrĩrĩ, ona niĩ ona rĩrĩa ndaciarirwo na ngĩkũra rĩ, ndieciragia no nginye hau, no nĩ njĩraga Ngai wakwa nĩ wega nĩ tondũ wa kũndua ũguo ndariĩ. Na rĩu tondũ Ngai atwĩraga rĩrĩa ndathoma kĩrĩkanĩro kĩnjĩraga atĩ Ngai atũmbire arĩ na gĩtũmi rĩ, rĩu nani ngĩenda kwĩrekereria harĩ we nĩgetha ahũthĩre ũigana wa wendo wake. Rĩu ũguo na rĩrĩa niĩ ngũkorwo na kũu nja ngĩteng'era kana ngĩka ũndũ ũrĩa ndĩreka rĩ, nĩmenyaga ndĩ hau nĩgetha ngocithie rĩtwa rĩa Mwathani, ndirĩ ho nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ. He kairĩtu kana o kamwana ge kũrĩa Kĩmahũrĩ na Kĩhuyo keriragĩria gũteng'era na nĩgokĩraga kĩroko gagateng'era, ti kona mũndũ wa gũkanyita guoko, no nĩ keriragĩria gũtuĩka tawe. Mwana ũcio ũngĩmwĩra atĩa? Ndingĩmwĩra atĩrĩrĩ, athiĩ na mbere na gwĩkĩrĩra kĩo, na athiĩ na mbere na kwĩhe hinya, na amenye atĩrĩrĩ, no wega nginya kũ reach out, ende areke tũmenye harĩa arĩ. Akorwo nĩ cukuru ĩrĩa athomagĩra rĩ, arutani marĩ free, no manjarie. Me am very approachable, very very approachable, na nĩ gĩkeno gĩakwa na nĩ desire yakwa nene mũno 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 kũrutithania nginya wĩra na arutani na andũ arĩa othe mangĩenda tũnyitane nĩgetha tũhote gũteithia ciana ta icio, tondũ ona niĩ itangĩanyitirwo guoko rĩ, ndingĩhota gũkinya hau nginyĩte. Mũndũ ũngĩenda gũkorwo akĩnyitia Catherine, rĩngĩ nĩ mwarimũ waigua ena mwana ũngĩteng'era, hihi angĩgũkinyĩra na njĩra ĩhana atĩa? Angĩnginyĩra atĩrĩrĩ, 0723 58 66 01. Nĩ tũĩ Catherine wanateng'era kũndũ kũingĩ na wanaheo ngoga nyingĩ nginya nĩ atongoria bũrũri magakũhumba thũmbĩ. No ithuĩ ta ceceni Ithaga TV nginya kũrĩanĩra na mũthamaki. Wonderful, you see. Ndathire kũrĩa dinner na president wa America, President Bush, mwaka wa 2000. Mwaka wa 2002. Twĩna kanya kau tuonete gũkorwo atĩ Catherine tuona ihinda rĩaku mũndũ anarĩanĩra na dinner na president wa super power. Nĩ twacokia na njĩra ya mwanya na ũrĩa tũngiuga mũthenya wa ũmũthĩ twĩta ceceni ya Ithaga TV tabarĩra-inĩ ya mathaga ma rũrĩrĩ, niĩ ndĩtaga Turu wa Njeri. Ngoga icio wanaheo nyingĩ, no mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩaria rũthiomi rwa mũndũ wa nyũmba, Catherine tũtigũkũhitha, tũkwĩre nĩ twakũhumba thũmbĩ ya ithaga rĩa rũrĩrĩ. Namba ĩmwe kuma Central Kenya, handũ Gĩkũyũ mũndũ aria kĩaiguĩka, wanateng'era ũkonania atĩ ona ithuĩ hatirĩ ũndũ tũtangĩhota gwĩka, na no tũrehere bũrũri ngo, no tũhote gwĩka maũndũ mothe, ti tondũ wa ithuĩ, no nĩ tondũ wa Ngai ũrĩa ũtũheaga hinya. Ĩyo nĩyo ĩkoragwo ĩrĩ moto yakwa, na ĩrĩ thĩinĩ wa mbuku ya Filipi 4 mũhari wa 13, atĩ niĩ no hote gwĩka maũndũ mothe nĩ tondũ wa Kristo ũrĩa ũheaga hinya. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twakũhumba ngoga na ũgũtũra wĩ ithaga rĩa rũrĩrĩ. Nĩ wega. Kĩndũ kĩgemu andũ megũtũra metĩyagĩra, andũ aingĩ mena merirĩria ma gũkinyũkia makinya maku na ngoro yaku njega ĩrĩa wauga nĩ wĩharĩrĩirie gũteithania na andũ othe. Gũtũra wĩ ithaga rĩa rũrĩrĩ, kĩndũ kĩgemu mũgĩkũyũ handũ aria ona arĩa me Chicago megũtũra meriragĩria na makinyũkagia makinya ta mau. Nĩ twacokia ngatho mũno makĩria kuma gwa cabinet ya Ithaga TV mathaga-inĩ ma rũrĩrĩ. Nĩ wega, na niĩ nguga ngumo na ũgoci riri na gĩtĩo icokerere Jehova. Amen. Nĩ ndakena mũno ndũnakorwo wandwara ihenya thima nĩ ũndwarire ihenya rĩa kuma harĩa tũgĩũka ũũ. Reke njugire mũthenya ũcio ũngĩ. Rĩu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ngũka nona nĩ ngwĩharĩirie na nĩ ũkwĩharĩirie na nĩ mũthenya ũcio ũngĩ nĩ ngoka na ciakwa. Exactly. Ũmũthĩ tuma na njorua nĩ amu mathaga-inĩ ma rũrĩrĩ tugaga njamba na njorua. Rĩu ũmũthĩ njorua tuma nayo nyonire makĩrũgama ũguo, ũguo nĩ kuga nĩ kũhũra salute tondũ niĩ ndirĩ na uniform, no ngĩcemania na mũndũ wĩna uniform gũtuĩkaga ũhũraga salute ũguo. Na ndũhũraga ũtarĩ na ngũbia, no nginya ũkorwo na no nginya ũkorwo na ngũbia. Ngũbia yakwa mwĩroreri wa ceceni Ithaga TV nĩ ndĩmĩrutĩte nĩ ũndũ wa Catherine Ndereba na nĩ ũndũ waku gũkorwo twaranĩte na ithuĩ ikinya gwa ikinya kuma gathabarĩ-inĩ kau gothe karĩa twathoma kĩgĩma-inĩ na njoru ya mahenya Catherine Ndereba. Cabinet itũ ya mathaga ma rũrĩrĩ ndĩthirĩte nĩ amu rĩu nĩ ithaga rĩa rũrĩrĩ rĩgũtũra rĩroragĩrwo. Niĩ na niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Gaturu wa Njeri na ngakũririkania igũrũ wa mothe ona tũkĩhutagia karũrigi Catherine ona harĩa arĩ no akwĩre atĩ mũgĩkũyũ na mũndũ wa nyũmba ona akĩhutagia karũrigi atangĩkorwo ena handũ hake ahũraga thimũ akoria gacũcũ gakwa nĩ kanyuire cũrũ nĩ karĩte. Nĩ amu nĩ mathĩire na ciake ndarĩire mandathi atĩ kũrĩa Chicago na Philadelphia nĩ acokire agĩetha hake. Ndageria kuga ũguo nĩkĩ? Nĩ tondũ kambuni ngũthi ya wendia wa mĩgũnda, kambuni ya AMG Realtors, nĩo matumagarĩtie na nĩo maumagarĩtie tabarĩra itũ ya mathaga ma rũrĩrĩ, na nĩo marakwĩra atĩrĩrĩ, tuĩka ta Catherine, hutia karũrigi wĩ Philadelphia na wacokereria ũgetha handũ tũcũcũ twaku tũkarĩagĩra, nĩguo tũtikanakũragia atĩrĩrĩ, nĩ wahutirie karũrigi no ndwatwetheire handũ tũngĩhurũkaga. AMG Realtors magakwĩra be the smart investor, tuĩka mũigithia mũgĩ, ona ũkĩhutagia karũrigi ũgĩtongaga, ũtonga nĩ kĩndũ na handũ andũ mangĩikara. AMG mena project iria marĩ nacio, ta rĩu wathiĩ harĩa Tulivu Garden Phase 5 haha Kangundo Road, ndĩrakwĩrire hau nĩ hakuhĩ na airport, ona ũngĩkorwo umaga Philadelphia kana kũrĩa mwena wa Chicago, waigwo tũkĩharo-inĩ kĩa ndege, Tulivu Garden Phase 5 nĩ Kangundo Road, harĩa 50 by 100 nĩ 900,000 wona woka na cash money, na wenda kũrĩha na installment kahora nĩ 950,000. Aranĩria na AMG Realtors kũhĩtũkĩra namba ĩyo ya thimũ arĩyo 0796 888 555. Tuĩka mũigithia mũgĩ, na niĩ ndĩtaga Turu wa Njeri, nĩ ngũtigĩrĩra atĩ kũndũ guothe ndathiĩ nĩ ndĩrĩkaga ũguo nĩ ũndũ wa Catherine Ndereba, na tũrĩ ihenya-inĩ rĩa gũtigĩrĩra nĩ twahutia karũrigi. Ngai wa muoyo amũrathime.